Yes, niĩ ndĩrenda kwarĩria mũtumia ũyũ musician ũretwo Jane Muthoni. Jane Muthoni wanyona nĩ ũrandirikana. Ona ndigwĩciria nĩ tũninĩte mĩeri 8 kuma tuonana kanitha wa Living Hope International. Ũgoka kĩhunjio gũkũ. Na tũgĩkena mũno tũrĩ atumia kana andũ arĩa mendete Ngai around. Tũgĩũka kwa wũingĩ tondũ nĩ warehete andũ arĩa mũkoragwo nao. Na tũgĩkuona na tũgĩkenanĩra no tũtiamenyaga wĩ ngarĩ. Ehithĩte rũa-inĩ rwa mũtumia. Ĩrĩage mũtumia ũrĩa ũngĩ. No kwĩ ũndũ ngwenda gũkũririkania. Ũngĩndora no ũkorwo waga kũnyona tondũ rĩngĩ kũmenya no wanyona ũthiũ nĩ ũkũndirikana. Tondũ nĩ twainire nawe mũno mũno hau mbere. Tũkarũgĩra Jesũ. Tũkamũinĩra materetha. Tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama aninĩte kĩhiko-inĩ mĩaka ona nuthu mwaka ataterethete. Atumia nĩ materethaga mũno. It's a shame. It's a very ashaming when I hear what things you have done to Catherine Wambui-Bogua. Let me tell you, niĩ ndĩ wa Gĩthũngũri. Na niĩ ndarĩ mũcirika ndahikirio nĩ mũndũ mũcirika wa AIC Karweti. Kuoguo andũ manyona haha nĩ maramenya ndĩũ. Brother ya mũthuri guo rĩ nĩyo yarĩ pastor witũ. Twamwĩtaga bishop na nĩwe warĩ leader wa hunjia arĩa me area ĩyo. Jane Muthoni mũtumia wa mũthuri guo rĩ rĩu ũyũ brother ya Gĩtũka tondũ cietagwo Gĩtuka. Ndĩraria ũhoro wa Mwaũra. Gĩtũka nĩwe mũtigaire. Gĩtũka nĩwe warĩ reverend wakwa, I mean bishop wakwa. Tũwaine mũno nginya mũciĩ kũrĩa ndahikĩte ndetwo mũno na akaheo gĩtĩo. Kuoguo inyuĩ ti andũ ndĩrarigwo. Njũĩ andũ anyu nuthu a mũthuri guo Mwaũra. It's a shame. Mũtumia ũyũ Catherine ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndathiaga Kiambu Barclays Bank. Nĩkuo ndamuonaga. Mũtumia warĩ kĩo wacabaga andũ diligently no more. Kuoguo ngĩigua anyuaga ndawa cia matharerĩ. Ndĩramuona ngona Mwaũra, ngona Gĩtũka, ngona mama Kagai mũtumia wa Gĩtũka. Ngaigua ndĩ so ashamed. We wĩrutĩire mũini ũrahikĩtio nĩ drug dealer Kabogo. Warĩkia kũiya tondũ ũcemaga andũ arĩa mena kanyamũ. No nĩ wagĩkinyire handũ tondũ no gũkorwo nĩ warĩhirwo wakĩ divorce Kabogo tondũ nĩ mũmilionea. Rĩngĩ ũkiuma na kĩndũ kũu. Rĩu rĩ gũkũ kwa Mwaũra rĩ tondũ nĩ njũĩ Kabogo na ndangĩkinyĩra Mwaũra mbeca rĩ. Gũkũ nakuo kwa Mwaũra rĩ ũrenda kĩ? Ũkĩte kũgĩra kĩ? Kana nĩ maratathi ma Amerika na tondũ wĩna morĩ ndwehere kĩhiko-inĩ kĩene. My dear ngaro. Na ndũrĩ ngaro wĩ cũcũ ta niĩ my dear. Ngũĩ tene mũno na ciana ciakwa. Mwana wakwa wa mbere nĩ wa 36 years. Kuoguo nawe rĩ wĩtĩtwo cũcũ ta niĩ. Now, riu tũrĩcindanaga na Gen Z
kuya thuri ene riu niguo renda kunjira ni uyu ria gukoragwo ruo mutumia mugima agithie guikara kwa mundu riu tondu kihiko kiu giaku ni kia mayari manari ona mirigo yo yaku ne ririkanaga wa mbere acamaga atia na wa keri utige ni wa kana koguo umenye ni fake nie ndi mutumia ni njui ndungithina andu aingi uguo korwo wina anything you are getting sexually there, you are after something na tondu ni urakionire ta ini aria angi maracaria maratathi ma Amerika ri ndweherere mutumia uria ungi no cio muthuri ni wa mukigirie niki wa muheire kana ni Illuminati iria ndiraigua murahoya no menye Muthoni hena kaundu nie riria wokire guku na tugithi githomo ningi after a little bit ngeigua ni uracoka guku nie ndahoya Ngai ndetikirire thie na ndire kindu ndagite ndageririe gwitwo ni acio twainaga nao Ngai wakwa akirega tondu Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Emmanueli akirega na ni ndiokire ria keri ndwanyonire ona ndiendire kumenya I had all the advertisement hapa kwa mesa yangu I didn't even bother ni ndikoya Ngai anganie ndietekagira wakwa giko ni mundu ngiuga kuna kanyama na ngira mundu kuna siri ndani ya nduma I never knew. This is the time I'm realizing niki giatumaga Ngai ajeheranie na kigongona kiu ni tondu kiari nduma gitiari na utheri Jeni nie ni hausite ciana nyingi guku gwakwa na toria we ciana ni ciukaga cikauga ndirona ohana tondu mundu aikarania na mundu mweru onage mwega until you stay together ona ingeiguire magicambia aciari ao whether dad or mom ni ndarugamaga na aciari koguo ni njui andu a ciana ici brainwashed niwe otikite niwe okoragwo riko mwa uragithi wira na ni njui ni umuhete kanyamu nie ndi mutumia ni njui uria guthiaga ona no ukoni ndikagereire no ticio tukurehete haha niwe tura address ni ona ni ui niwe waheire namba yaku koguo ndi nayo no ndirenda guku address haha in the media niguo tuteithie atumia aingi mutumia akaga mucie wake na moko make ni ibuku ria Ngai rirega mutumia mugi na mutumia mukigu atharagia mucie wake na moko make riu tondu wina micie wina thuria nari wi waka nari micie tatu utigite watharia ri ndiraiguire na kuri oraimire gatundu atumia ni mbu marauga ri makoria muthuri ucio nikionire ri na ona ndirona mwe compactable ri kwina kindu kiraga gutire no theri kapu yo ndire no theri kuna siri ndani ya nduma kuna kitu inafichwa ako wi muhoi Ngai uguo uraiga ri rekebisha mwendo hukumu yaja rekebisha mwendo hukumu yaja mundu tumaga mutumio ara mutumio rutete mwana haria imaga akaigua ruo agakihira mwana akaumaja no kare karirio ni ciana ciake oguo we iyo ciukage kumuruma utalipa na utalipa tukiwa hapa duniani tukiangalia wewe ndukae gwiciria wina munyaka Jeni Muthoni materetha